uria kwageire kumenyeka ni atiriri hindi yo ithe counties ciandikanaga na budgets na ndungioya andu utari na budget yao. Aya ni andu mararuta wira county mararihirwo Nairobi, tutiwe contract ciao ciathikirwo ciiranitwo atia, koguo tugekora turi undu wa kiriga na ni tukoretwo tukiuga atiriri origitani kana Ministry ya Health ni gikiro kimwe kia indo iria cire cia counties na iria ke watho ge constitution inegeretwo counties. Tukakira Waziri Duale, tukamwira waziri, aruti aya wira ni yaku, aruti aya marutaga wira guku county, no ni yaku niwe wamandikire, we niwe wina contract now, public service niwe ina current contract now, no nginya thirikari yo mbeca iria ire ciao ciuke guku na itigoka ire itingia ciuke uria ciage tondu irero ni 3.4 billion 3.4 billion ni kuga atiriri andu acio marihwo taria mari guku counties. Wabe uririkane andu acio marutite wira hakuhe miaka 5 mena kindu gitagwo gratuity kana maripo maria marihagwo mundu akirikia contract. Mbeca icio tutiwe kuria ire na tiarihe. Undu wa keri matirarihwo uria kwagiriire no na gutuka mararuta wira uria wagiri. Koguo tukoiga atiriri thirikari netige kwehitha, mwiro uyu niwe yambiriirie na no wega kuheana mbica ni to we ni wa decide atiriri murwanyukwa ni ukumuhikaniria wa mwethera mutimia wa munengera athiage ikarage nake we ugaga niwe uriheanaga irio no kuri handu rikinya wicirie ni ukugaruraga hau niho mahitia maitu mari. Ithuĩ tungenda kwira thirikari nene murigo ni wanyu, angikorwo ni muri marehe kuri counties muthondeke kindu gitagwo conditional grant kana mbeca icio transfer yo kuma o kuria ikirio mwena wa counties